We niwe hekaru ya Ngai. Religion ni inverted truth. Mukirwo ati Ngai aikaraga handu hetagwo kanitha, kinyumba giakagwo na moko ma andu kia mabati na mahiga. Mihianano niyo yakagirwo manyumba nigetha ndikaurirwo kana icinwo ni riua. No Ngai uria wa ma, he's a spirit na ikaraga thiini waku. We niwe hekaru ya Ngai ucio. We niwe kanitha wake. Ona mundu ucio ungi niwe kanitha wake. Hindi iria wahe mundu irio ndari na cia kuria, hindi iyo no waka kanitha wa Ngai. Hindi iria wanyita mwana wa muthini wa mutwara thukuru kana mutumia wa ndigwa wa muhe irio cia kuria, ni waka kanitha wa Ngai. No mutuetwo ngombo cia gutura mwakaga manyumba, mugituika ngombo, njugua mwandikagwo ngina mabuku-ini, ana mukathirete no ati wa kuruta mbeca ati ndugathikwo ni kanitha. Tondu religion e prepare andu for death. No kumenya Ngai gugu prepare to live. Kiugo kirauga ati I came that you may have life and have it in abundance. Guku no religion e prepare for death. Nwanyita we niwe wagirirwo kuria gicunji gi 10 tondu niwe urutaga wira na moko maku we hekaru ya Ngai. Gicunji giaku gi 10 ni giaku gia kuria. Tigani gutwarira mikore no matathera ikia na gutiri undu mekaga. Tathoma Deuteronomy 14 wajie 23 hau irakwira ati urie taithi yaku haria Ngai egukuonia. Koguo we wi hekaru ya Ngai, we urutaga wira iga 10% ukariyaga ugathie holiday ukagura gakuo kega. Andu ngina tukuo twa thiini matiririkana kugura kana maikare wega ni undu wa gicunji gi 10 mugituika ngombo. Kiu gicunji ni giaku urie tondu we niwe hekaru ya Ngai. No ni mwohenirio ni religion, inverted truth. We niwe wagirirwo kuria gicunji gi 10 tondu we niwe hekaru ya Ngai. Twi hamwe andu aitu, ani thayu.